Rĩrĩ bũrũri ũtigarĩtie thikũ 11 tu nĩguo gĩthurano gĩtabanio, Komiconi ya mĩcara ya aruti wĩra wa mũingĩ SLC nĩrekereirie mawatho merũ megiĩ mĩcara na mbeca cia njoherera iria igakorwo ikĩheo atongoria arĩa magathurwo na gũthondeka ambunge ya 13. Mũrũgamĩrĩri wa Komiconi ĩno Lynn Mangich augĩte itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria thirikari kũhonokia mbeca rĩu kwambĩrĩria tarĩki 9 mweri tũrorete, ambunge na MCA matigũkorwo makĩheo mbeca cia njoherera mũigana wa ciringi 5,000 iria makoretwo makĩheo hĩndĩ ciothe rĩrĩa matabania cikaro cia hamwe, no na kũrĩ ũguo ambunge arĩa makoragwo kamĩtĩ-inĩ cia mwanya no magũthiĩ na mbere kũheo mbeca cia njoherera. Sitting allowance for plenary sessions in Parliament and county assemblies is abolished and ceases to be payable. Oho Komiconi ĩno nĩ ĩteanĩirie mbeca cia njoherera cia kũgũra ngari iria ambunge na MCA makoretwo makĩamũkĩra, kũrĩa oho Komiconi ĩno yongereire wĩra wa ambunge, speaker ambunge cia matũra o hamwe na CEC. Transport facilitation benefit in the form of a car grant for state officers is abolished and ceases to be payable. The roles of the members of Parliament, county executive committees, and county speakers are upgraded as a result of job evaluation. Komiconi ĩno oho nĩrekereirie riboti ya kuonania mĩcara mĩerũ ĩrĩa atongoria matiganĩte magakorwo makĩamũkĩra o mweri thutha wa gũthurwo tarĩki 9 mweri tũrorete, kũrĩa president rĩu agũkorwo akĩamũkĩra ciringi mirioni 1.4, mũnini wake nake amũkĩre ciringi mirioni 1.2, speaker wa bunge nene na ya senate mamũkĩre ciringi mirioni 1.1, maminista o hamwe na mũnene wa watho nao mamũkĩre ciringi 924, gũkũ nao ambunge na seneta makiamũkĩra ciringi 710. Kũringana na Komiconi ĩno, mawatho maya merũ nĩ magũteithĩrĩria thirikari kũhonokia mũigana wa ciringi mirioni 18 o kiumia bunge-inĩ ya bũrũri tu na makĩria ma ciringi bilioni 1 harĩ o mwaka. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.